Thutha wa bururi gweterera kwa ihinda rĩa thikũ 21 kumenya itumi cia gucokera githurano gĩa president, majaji matano ma igoti itugiru macokire hekaru-inĩ ya kihoto na arĩa mathanire bururi ucoke ndebe-inĩ marongoreirie itumi ciao kũrĩ commission ya githurano makiuga atĩ ndĩarĩ na ũigĩrĩrĩki wa kũigana hĩndĩ ya githurano. The election which gives rise to this result must be held in accordance with the principles of free and fair elections, which are by secret ballot, free from intimidation, improper influence, or corruption. That elections are not only about numbers, as many, surprisingly, even prominent lawyers would like the country to believe. The illegalities and the irregularities committed by the first respondent were of such a substantial nature that no court properly applying its mind to the evidence and the law, as well as the administrative arrangements put in place by IEBC, can in good conscience declare that they do not matter and that the will of the people was expressed nonetheless. IEBC no irerwo atĩ yagĩrĩirwo gũtabania gĩthurano kĩna kĩhoto, waragania na ũndũ maumirira makĩo mangĩhota gũthũrimwo. Thutha wa gwathwo ĩhingũre mĩtambo yayo nĩguo maumirira mathũrimwo, IEBC nĩ yaregire na igoti rĩroiga atĩ kwaga gwĩtĩkĩra maumirira mathũrimwo nĩ kuonania atĩ gĩthurano gĩtiakinyanĩirie ikĩro cia watho cia gĩthurano kĩrũngarũ. If IEBC had nothing to hide, even before the order was made, it would itself readily have provided access to its ICT logs and servers to disprove the petitioner's claims. And for as long as the Constitution of Kenya has the provisions granting this court the mandate to overturn a presidential election in appropriate circumstances, it will do so because the people of Kenya, in the preamble to the Constitution adopted, enacted and gave unto themselves the Constitution and for themselves and the future generations. Igoti rĩongereire atĩ ngwataniro ya NASA nĩyonanĩtie hatarĩ nganja atĩ form 34A na 34B ciarĩ na ũtiganu mũnene. He iria ciarĩ na namba cia gũcithutũkania na ciarĩ na ũgitĩri wa kũigana, ũndũ citangĩacabithirio nĩ mũndũ ũngĩ na njĩra cia Google kana cihũrwo photocopy. No oho hari na ingĩ nyingĩ citarĩ na namba ici na ũgitĩri o wothe na mũthia-inĩ moimĩrĩra magĩtũmwo na fomu citangĩtambũrwo nĩ watho. The glaring irregularities that came to the fore was the deployment by the first respondent of prescribed forms that either lacked or had different security features. Igoti riugite atĩ gĩthurano kĩagĩrĩire gũkorwo kĩrĩ mutaratara mũhũthũ ũndũ a Kenya othe marataũkĩrwo nĩguo na ihenya. No gĩthurano kĩa mweri wenana kĩarĩ kĩritũ gũgĩithĩrania na nĩkĩo moimĩrĩra magĩrĩirwo gũteyanirio na gĩthurano kĩna mutaratara mũhũthũ gĩtabanio. Surely, IEBC's ICT officials must have known that there are some areas where network is weak or totally lacking and should have made provision for alternative transmission. It cannot have dawned on IEBC's ICT officials 2 days to the elections that it could not access network in some areas. The petition before us was, however, simple and to the point. It was obvious to us that IEBC misunderstood it, hence it jumbled up responses and submissions. Our judgment is also simple and in our view clear and understandable. Kũringana na igoti itugiru, mũgogo wa gĩthurano kĩogomu kĩa mweri wenana wagĩrĩire kũigĩrĩrwo ciande-inĩ cia commission ya gĩthurano. Gĩthurano gĩa gũcokerwo gĩa tarĩki 17 Oktoba kana mũthenya o wothe nĩ mweke ũngĩ IEBC ĩraheo kũrũnga maũndũ na yarega gwĩka ũguo thabarĩ ĩrigĩrĩrie o gũkũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.